ndona gwatuka na ngari ndo ndirona terera matawa mega kwoguo ndu atungika ri tukurara guku nio ile rumu na thie na fanga afanga ri we ni afangire rumu yake na ni afangira ite kumenya ha ni murata to cingikimwenda Ekare mudo mwega ati ucio gakionda ngaira baitho. Ari ya wina wa gutiri ukinyitie miaka 18. I hau na hau ni habia guthuka. No. We ni wona ni urecia ni murata mwega. Eh. No ari ya ureheirwa ha gutiri ukinyitie miaka 18. Ko ni kimama. Ko. Na mbigia ndu ni ngoma ari. Ndungietherwo uria mugima. Eh. Uria uramenya ati gutiri mundu ungimuria. Uretherwo ciana. Sure. Nigetha riri. Ni njira ya kuninwo. Non, c'est un anime, mais non, je suis un peu plus fort. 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 Je Rumunino, Kurikarika, Rahikura, Dekarate, Rahikura. You walk with what here? The Mogai come. Buru, Tori, Horoa video, Dakoya Horoa, Dugata, Gaide Okuba, Kanyamura, Kugabuku, Isaya, Kuemokoma, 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 Dako gaithia murori wakwa joke gunyitoge dithini watafadita muthenyo muthe Emeko akonitsi nabo krokigasira thini wa mudu mure mothe ukoretwa ugika na kundu kure guothe ukoretwa ugithima mudu maku mothe makoretwa makigasira ni jisa gogwa kraja MC Mobui wa bare ya marigo na nyamu kremo ko imukumagia muka wa Golden Palm kura Golden Palm muka wa mwega ugiuka huruke na family yaku na arata aku na ni kundu kwega muno ugiuka ukenderere irio cia kiriu kwina swimming pool kundu cia cigithaka na kundu kwega muno gwa kuhuruka ni guku muka wa ine wa Golden Palm na basi ni tukuheaga hau nigetha bitikire ukoroki mariria tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu marito ndu makoma kigira thini wa uturo ona rimwe ni tukurehagira maundu mamwe wa gukenia kwina andu angi moka gukuta masteres macio mothe matumaga twitwo the Morio family na tugacokia ngatho cia mwanya muno tugaga ithuĩ nĩthuĩ tũgũthikĩrĩria andu othe na kĩhoto tũkamahe mweke wa gũthikĩrĩria na tũgakorwo tũkĩmathikĩrĩria nginya arĩa matangĩthikĩrĩrio nĩ tũmaheaga mweke wa kũmathikĩrĩria tũtekũmajaji nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkinyanĩra ngwĩraga maita maingĩ ũngĩkorwo na mũndũ ũraria ũru gũkũ ũcio ti wa gũkũ ithuĩ tũthikagĩrĩria andu othe tũtekũmajaji nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra ningĩ tũthiĩ nambere tũkũnengera mĩeke ĩrĩa ĩkuo ta ĩrĩa ũkoragwo ũkĩheo nĩ Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Nowega Guri Kenneth Terrain Africa Properties Limited. No marathi nambe kuma ikwenderia broti maguta maguta nĩguo cirĩtwo matukũ maya.
tikira gukoro kinyitane hamwe nao gakunyitoga ni thini wa tafara ito ya muthenyo muthe karibu sana. Thank you so much asante sana twa kunyitoga ni Pastor Degwa Butu na akenio kaguku. Yes. Noiga uke na thuti utwenderie guoya. Mugakimenya ati ona nie no ndiragithie na mbere. Eh. Kwenda tenda kora kwa ndiri wale kirito. Na ndakwira ndiri kindu ingiruta ona ki. Eh. Yes. Nigetha ara maiga gutire kundu koimirira. Ara mauga ndiri handu kathie. Hapa ni wapi? Yes. Eh. Great. Ndukira kuwega. Na thayo muno. Mhm. Tutiregaine. Eh. No ni ndirakenera ngai. Eh. Na ndiona wiro ra murutete na promito. Turutete wira fio, turutete wira fio. 29 ni murarike. For 21 days. Eh, ni turutete wira muno. Eh. Wira ucio ni mwega. Eh. Ni wira muno. No turakira andu manyumba na mundu othe tarenda mundu ni akihinda riake ni kinyuria gwaka. Ya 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 ya. Eh. Riu ni na no ndirahunjia. Ni uki ni na ni wira wakwa ni ucio. No murahaka andu maguta. Aiye, ni ni maundu. Maundu macio tigire nywe na Johana tokomania komania ndire ndiramonete wa mukeria ndeto icio eh anyway eh no ithu no turahunjia eh tondu deliverance ira nene yabagia thini wa meshiria ma mundu yabagia ku kuhakwo nyondo maguta na kuria kungi yabagia thini wa meshiria maku na thini wa ngoro yaku ukinjitikire nyambe ngigeithanie ni yakwa maguta. Eh, ole mzima mzima aragire hakwa maguta tuthie tugakende. Ya kwira ndu himaraga to icio na jere. Atoka kai kai ga bishop ndu kujoraga. Yene to icio na hare ite kwira gukuri itatheko. Ndiracirora uguo ndigukenda kwaria to murari wa ha. No riu andu itu turakimera makige na ugi na mundu age no tauku. Utane ko ndu wothe ri. Aba ugi na ugi no tauku wa kumenya ndu ndu ri kucio laingira thine wago. Atha ici ndi na uru. No ndirahunjia hari a ruiru. No riu ni ukindekereirie muno my brother. Nwe kama kuyaria. Ni undeketie muno. Jikaraga wa ukoria baba ni nginya ri ngu yago. Ngoreto ite kuigua wega. Ona riu ona ndarugamia show menye handu ndirathie. Great. Yes. Need to correct today now. Omothe he maundu nira twarie no omothe ni ngwiturani. Di kai kiti ndire huthira ya kwiturana. Ndi nya muno kwaria ndeto ciaku. Omothe ni ndire na kwaria ndeto ciakwa. Tondu ngugi ngwire akoro he kindu andu marabatara memenyerere. Ni andu aria mamathiurukirie na andu metaga arata. Tondu iko nyiki cinirito ni arata. By the way iko cinyagwo ni stranger. Ma biashara maigi wonaga mega maninito ni arata ngugi andu aingi wonete moragitwo no no ikaigwa ati mundu ni aroragirwo hana na tutiramenya ni hahu arahuriro ithathi. Let me tell you probability ya kuragwo ni mundu utakwi no tari wakuona ikoragwo iri almost zero. Mundu aneyanagwo ni arata ake arata ku ni oma kuneyanaga ngugi arata mundu ni omendagia mundu ucoka ukoria ati ngania ekire atia ona gutiramenyeka mundu ariagwo ni arama muyuruki ndirakionire ndu rake ngwarogano hakire murata wako wa mwana kirega gucerera mwana kiake akirara kia kwa maguta kinyandu namenya ni ngi ake ni murana ke murata we eh ni mwana ke murata we na nikio mundu agire kugia na ugi muno no mundu maundu mendera twaririria ri ni maundu ma andu aria makuhiririe mundu tondu nie ndanonio nie. Okay, ni geragia muno ni ndigako ndi murata uri ungituro e murata muru. Na nikio koraga mundu ekuhe handu ukinyaga na miake ga gukinya. Ugakora ni urakora ngugi uceraga wi wiki. Nduri na andu aingi maguthiurukeirie. Tondu urakora the more wi na andu aingi muine maguthiurukeirie. The more muturire waku ufiragi. The more taru githini wa kihiko giaku. Taru ale maratwirorera haha. Andu aingi ungimori ihiko ciao cianinirwo ni arata na ikio ndakwirire ngugi nginya gwaku ta riu ni ona ndiwe uikaraku na nikenagira ngai tondu uyu onanie kuria njikaragau andu matige gutira makiuma na thutha andu matige kuma na thutha atumia mekaga atiriri ati ni best friend akamuoya akamutwarira muthuri ati muthuri amenye murata wake wagite ona niwe wiraga muthuri wiraga mwirutu akamwira muthuri wakwa ri aringaga tu na kama kaninaga ndeka ithatha kenda kenda I uyu ndari itheru uyu ndari itheru na ringi ni exaggeration na ke mutumia na no nyende kuigwa guo utie bodo thoire gukena ndathe ici to hu hedge withitie bu muno na ke uyu ri aga gubangira utu kumenya atiriri bu ino nake no akenda gwika no ende gutie mundu ndungira mundu maundu mega age kumenda no nginya ithu ndwiragira andu anga uria murekana gukona teri na Africa ukona andu ni marathi riu no nginya muthenya wa muthi twaririe uhoro wa arata na uria mundu agire guthima urata
nigetha tondu andu aria mangikunina muno na ihenya titho ciaku munda ninagwo munda ninagwo ni strangers tondu nirehe mundu ranjiraga na ndirekirite ga video kau mundu anjirite njikite ka ficha kamwa na theini wa celebrity birthday yake theini wa status akajira ndugacoki gwikira ciana kwi maitho moru ndiamwira maitho moru matiko Facebook matikogo YouTube maitho maria marokaga mundu makorago hau hanyuja makoro ona ndurabatara gwikira Facebook Kalau logi logi wakana Facebook, kau naik tiada dolar kenyi hari. Nah, itu aduh hari yang aku diurukiri ni apa tamu nak buka koma menya. Nanti madi tamu ini kau kualiti ya motor logo ikan. No logo dihane. Kualiti ya family aku. Na kuria ugothie kuringa na kuria ugothie distance ile ugothie motor ile ni andu aria maguthiurukirie ngugi nie ndanonio kanyoni wa ngethe ni mundu ndimutwite murata na mahitia mundu ucio ari muhunjia na ai kunyadua Asa niye ni hono. Hey, dikozi ni trauma kwa watu ni bodro mero ge babe. Hey, wakini ya nimewe nosio wiva ajo. Hey, hau kutorio viku. Gijadega kojo. Gijadega kojo. Leu, tuwa nagisa mani ya nadu. Hei, hei, mwe dado maka kanida dadaura. Na goge gwele adu ni oru. Na kutile kitu ki oru goge. To ulehete mudo goro yaku owe ni mudo genuine. Todo mulatani ya kuwelega tereri, rushu ya adu toga adhiye. By the way, niyo na alata, iki kila kitu kwa adu medio. Ona iletu ya area maa nedio, todo nida na heo ni iletu ya story ya ule a nedio. Na deme ya kamehe menye, letokelo ni mwiletu ya tewadhiye siripova kwa ke. Siripova yo neva agire, already ni udhoko liruwa. By the way, niwe ni kuwa kula adhiye. Iletu mudo onako, kimba baka na ikadaishi mikola. Kionaka mwiletu muratawe na mwiletu uge. Ukorio kau nak kau negaku, negara tak aku. Makola gua nau, yona negai kita, malah itu ni yana namu duri. Nih dekena kana kamu, nanti gai karu, gak negaru. Oh dia kau gerak lagi. Kai kai ni tule. Murata mereka tidak gai kerat teri. Nalusio kajerera. No dulu tak mereka teri. No kau dorong orang orang tu orang no. Akhirnya gue kau gue, weh wah kaya dia box ni, he na idano. Nak kau kau kata idano di shocket ya siapa? Kita faham. Uria investment ini nanti kita he mulai tu. Ini ni mula tawa aku ulah agus bokola. Ni uria dek kiri aku. Ini tawa orang yang rasio. Neta. Weh oga bokola no. Okelah rokeri gue ke. Mula tawa aku eh uria kau itu aku. Dah, orang ni dah kedo tagih otaku hidup, otagih otaku tidak berikan aku sokan aduda. Weh eka katiri, mereka katiri, aida tu, mereka katiri, maka gue, aku tani mula tawa aku. Agu itu agu geri. Wai gerada isu siak jadah mugu aja dah inyanya ni nak konyure kolai hure. Akauma, agu tiga na mudu yo. Nanti kau nak kolam Maria tu tata ano. Wai agu rata ni dah umma kali ya. Kau dah nita. Agu rata todo yo dah ke bakumari. Tiga ina. Dah ke. Agu rata ni dah umma kali ya ayah ni dah di. No aku umma kali ya ayah adi ni. Kaya gua soka. Dia gua soka. Aku wak murata si oe taka murata waku. Kau nak kuat kuat dekero? Niku aku kulit roy gogona. Kau niku aku kulit roy gogona. And it is very serious by the way. Kau ni ni. Dia nak kuat dora mula tawa aku hari. Ah, diko kita kau menguetan. No lagi gua di tarik kau dua gitu atau dua lima. Hidup mukir hari nak kejirat teriri. Nemu tugas teri. Okay. Kau tiri. Mudo moru kana nemu tugas teri kana nemu bisofu kana nemu reverend kana nemu apa? Mudo moru. Kana nemu profeti kana kana nemu oh. Kanu wala hakuo kanu wala hakana ni moto moru ni moto moru eh kio moto wagi de kuhoya gai na kudaida gai mono umenye ni amakolo kodi na wasako ya kuna tu kwa liyawa udumasiyo hario aduario gika sako ine ya kure ure ni murata wako na I'm very innocent kwa zaidi ya ugogi todo demu anake muni that was around 2009 demu anake muni ni utoi ma udumago kodi magodi ya tayari kwa zese rugrua bere yo ni diyo yodo Wira wako ni kutugata gai. Hito wira wako wako kwe kwe higa. Guthiye nako kwe kaba ine kuhujia. Guthi missions. Kula Katoroni? Leu ni dia dia katondadi ana kwe kaba ine kuhujia. Ne huje tiye muno ikaba ine muno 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 muno. Leu wira wako wale guthi kuhujia. Guthi kani dha ine fellowship. Leu mula toyo wako wale. Hidi mwa keho ule radhimu. Gobe. Akijia leu nosi yore. Hea adudeda ugudu wale. Nako kutheka.
aga kwe gome kola guthi ehe akwe gome kola gona handu wa heta guthi ona he mundu ya kuhe story ya thika kaja thi thika etirwa thi thika ti to ni guthika ni guthika ni guthike thika ngai thika thika ni guthika mecie ndio ya ri maikara ku ngai aro ni mari twira ehe riu ri ni murata kinjira tiri we ugoka tuthie hello data tuthie ni anakwe ni kumurathie acha no to ni mundu utrusted no tell you before you trust anybody in this life before you trust that pastor tell you tell you the coach goge okay he go to TikTok to go ado the anavi eh ko ra ko dinai no ko ri baburia eh ado the ado makoneto I gutiru na ado na oni tamagurukite eh tondu na the go ra gatiri goge oge ikara we wiki ukoro duri na mukwendi we na stress ucoke ume ha uthame Kenya unyito na reke ngwire kwanza roho dry spell ni tuma nginya mundu arote na nyoka dry spell de jorudi ituma korote ukingatithio nginya ni nyamu eh I tondu ucoke unyito ni loneliness eh riu andu aya macokete guthi kuria internet ini magakora riu nao ni marohegeirwo mundu wothe ni mutauri wa iroto mundu wothe ni mutauri sure ni waigwa kiroto kiro ararotete tondu nginya diviners ni mamenyaga iroto rira waigwa kiroto ararotete tondu jeraga andu ara megas mamenye mundu ni amenye kigongona na foundation ya kuria urarutira wira mundu urarutira wira gas dahana mundu urarutira wira US kana UK tondu ungirora kumoro tene theine wa middle east kuniko kwari uhoyi wa mihianano niko kwari sacrifice ya andu niko kwari kindu gitagwo slavery slavery mbere ona kai judu fugide tikwe ndio ndirio no kwendia ndirio sure kuguo ugithie ku kamenyaga ti roho uria utawaraga theine wa gaf ni wa slavery kuguo no ungirora Egypt muthamaki wa Egypt farao e sibo yake yo thamaki ni nyoka ni nyoka ungirora nginya gikofia gia farao hari iguru ni nyoka kweri nyoka kuguo roho uria utawaraga matura macio ri na ni foundation ile ikoragwo gafri gutire mundu ono mwe na meha ni ndona ni bonaga team strong gutire mundu ono mwe wathie gaf 90% utare wa rotana nyoka ni 10% to matai ma rotana nyoka macio tondu mundu ucio umaga kwao agathie theine wa environment ingi no gutire mundu wa muhariri no ha TikTok no are rohoro wa nyoka icio aikira TikTok yakaigwa mundu ramwira ti ni urarotete ni uronete nyoka akauga bas o ni aramenya ni niararirie ndona muna na kwanja marahota kuga we hau na ndirakura ni urarotete na nyoka na ugu nigu andu aya marerwo no ni tondu do food thetu atiriri environment iria ukoragwo ri ni ditamainaga ginyo kurota iro to cihana ona ngi ona ri ureciria muno no uicirie ni tondu wa no utumekiro urote kiroto good maudu ona kuhoya muno kahuna ii ni ukorota mugitemangana kana ukigwa iriba na nikio wonaga riu mwari wari nikio wa ukarindo tariu wi mwiri kana we mwana ke haha ri gutura unyuaga kahwa black coffee na kuria matumbi no ri tuene spiritual husband na ni mwiri urekia wen we oire mwiri waku ri tarabatara ire nginya ndu ihingaga urianirie bebe ni urire mutuko thabutha wakora mwiri tu arugite irio kirima na ni e wiki ako ni kuria na ni irio cie na rugari iria kuria gavu magukuma cio muriaga na irio cio na indo cio muriaga ni indo cio no rugari indo cio cigo kira rugari ndwe hingaga ndoyaga no ginyo riuga ati ni woni spiritual husband na spiritual wife ni mani gukoragwo na maundu macio no riu we ni wotirigaga moke riu thaici thino atwe na guo mwe wa online tana coka hari andi guga uhoro wa gutrust uroko gakora mundu rita rimwe ndunenjera nginya background yake umenya tiri mundu uyu waondeinirwo nu mundu uyu aumite ki muthingi wake wa witiki uyu arenda kunjira ndi gwitu kuri nyokari umite kungugi tondu the problem that we have adu aya ito na niko turageria kumateithia tariu nie ndiraka kuria na reke ngwire ni andu anini muno ngugi aria hunjagiria na aria nie nyoragwo message ni twahitania na muthuri wakwa ni ndirarotete ni andu anini muno mundu uri wakwira ndagutumira ngirici 50 ni anini muno ngirici 5 ugure mabati tondu ni uraka na ona riu ni njwe ni ukumekira namba haria ritari ni njwe ni magutuma tondu ni maigua tondu riri no riria mukwerwa atiriri kwanyu nyoke oronire uguo iyo ni nyoka irorete nginya kwanyu ni irorete gukoma nawe na tubatire haki nyoka rakoma nawe atia gukotari hako na wona tarahuthira common ukoga na mundu ucio ri ni anyitwo ni maundu macio na ingira mesie na ngomakie ngugi ngomakie
Shaitani umine nyokaini. Shaitani datolaga nyokaini. Ono gathi wone na hauga nyu nyoka. 90% ni nyoka ya kawaida. Nyoka shaitani da umine shaitani yetako master of use and dump. Ni wa domuga ni wahuthirire uru. Na gite I riu ngeta kumenya kuri shaitani ikaraga. Aikaraga andu mekirite thuti. Andu mekire make makeup. Foundation agakorwo afagirite foundation ta ithano aikaraga andu uri ari otare ciria maguthiururukirie ngwaragi horo wa trust mundu mundu agi abe utikiwa time ngugi ugicoka kwihokera mundu maundu maku thiri ciaku utana umburira mundu ri wambe wiciria muno nucio urathie kwira atumia ya mwahitani na murume guo ri ndungituraga ikai thiera ini iyo turaga mahoya ugatiga muthuri hau na dry spell na reke nguire kwanza mundu wiki hikoini wira dress pe akwe murakaru na nginya mundu na no hothuro ni ngoma kai dress pe ngiko mundu ari ako ni mutwe uturuo ni nda kuharuo na kuharuo tari we no ni juru kabaya ri mundu esiko to ni akohota gwi control riu ngikona wi na mathina macio kurakara uguo na ihenya ona mutumia wa mundu urarakara machungu matari na kuria ndui mundu cugurikeirwo wega ri ni wonaga nginya ni aragethia andu obici hello hi good morning everybody no ikona mundu raingira obici angathiti arorete kioro riu ri ugetwo riu ri reke njoke haria nyuma murata ucio akinjita na ithio ni mundu uri ndiratua niwe murata wagitikia mbere na njuri andu aya tiriri mundu ucio wita wagitikia mbere ri uri ta riu ngugigiwa wewe murata wako ici ni itigiri umuthi unjiti ha tondu ndi murata uheaga giti murata ucio witaga waku wagitikia mbere ri hari we ri wewe murata wagitikia kaigana right ke njuri mundu ringi andu acio titaga ungitumira message ri ugiforce relationship ri mundu ucio ugaga ni my best friend wagitikia mbere ri ewe ni best friend hari wewe ni akwendagira wega tari mundu ukira kira tu majaria ndeto ici ngu ndu gitu hende to ici ni ndithakaragia ni ngu ndanjia kurakara eh mundu ya twathiaga ri twacemania na hau twacemania I remember either twacemania all sops kada roisabu hamwe ha hau that was back in 2009 na ido ndi mwana ke mwega urahunjia ni ndanjia kuina ndanjia gutongoria maundu ma kanitha kundi mundu mwega na andu ni manjia kuigua kuuga atiriri ni andu metaga njata njata yakwa ni anjia kuoneka to ndanjia gwitwo nginya semina njanjia kwariria yuthi ndio mu yuthi no ndanjia gwitwo semina kanitha ina andu ni mauga manjia kuuga atiriri ndetagwo Mr. Bull na Mr. Bull ungigia mucii no uthie kuraihu muno we riu tikire utigitie na murata ucio riu ndake ndari na family we kiria utigitie no kugia mucii umwe wanyu riria kagia mucii ithuĩ nginya kanitha ni waumĩra koguo ukona andu ni manjia gugukenerera murata akinjita tondu anjita ri ngikinya ndakora ngari iria ari nayo ri thiini wa ngari ena tuirĩtu tutu twiri na ni twana twa kanitha koguo natuo twoire mundu twecitikia ati mundu uyu ni mundu mwega na aciari aa magia hakiri kai numanire andekerai magia na ugi tigai kwega ciana cianyu mukanengera anybody ati tondu ni athiomaga tondu ni arari mbaburia tondu ati raini ni aramwira ari nae ciana cianyu ni ikuri mbabu icio ri kiki kuburia ro kungu ciana cianyu ni ikuri mbabu no ati woege ni nginya ni ona ngionaga atumia ngi ngamaiguira tha ati we urera ati mwana ucio wako wa kairitu ri e form 3 pastor bulle ndakwihokera uranji hokera tiga ngai ateithie ngoro ndi na roho wa ngai ri mwana ucio wandekera ri wanjihokera ni undu waki ni ngunyotokani ni maundu maria ni nyonete muhuro uyu waria uri banjuhigitie ni ta makama andu aya tari u team gaf murehokera ciana cianyu andu ati tondu ni uronire mundu TikTok ati aria maundu we ukoya ndui background yake ndui kana nginya ni mutumia ndui kana nginya ni ari ciana ndui values ciake cia muturire ukamwihokera riu we ona ni uratuma uba yo atwarirwo mwana atwarirwo nyama uratwarira hiti hiti ni yakuru riu ugithie ngari ni wikora hena hiki eri ti hiki tuiri tutwarikia form 4 okay na tuiri tutu ri turi hakuwe na ithwe kanithaini niere tondu ndikiri innocent na ni wega mundu atie urimo wa gutweka innocent hau ukiona nginya best friend waku gwe kundu ara gutwara utari utaramenya ri rega tene hahe mundu tugutethio muthi tondu andu ame mana ugigathi ukore arata aku murata waku ati ni muiritu ni agwitire
ati kwina party ukore kuyuiri arume na ndu toi my sister umira mate kumenya ndu kuge bye riu ri ngari ni ne kuingira ngikira ngari kai gukia kuingira niki ithe murata ndanjirire na riu aya tondu ni tuonaga kanitha ini na ni twana nie hako ugicira mwathie githomo nie ngicira ni ta githomo twathie na ni ona ndiukite ona ndi haririe maundu maingi theka otho no arume mati haragirie ni tuthie na mbere Chico, on va dire que c'est un peu de temps. Oh, c'est un peu de temps. Ah, c'est un peu de temps. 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 C'est un peu de Nie na innocence wako na rimeti uno innocence tugaka innocence ni being naive rime kiundu kia tugate uko we innocent ni guko we no rimu na reke ndimwire ni wega mundu agiye na ugi munene muno tugithie tugithie ona kundu na guko guo thika gwita ko Thompson Falls we ndu kuria mwathie acha muraria ngari ni indi tu ati kwaria kana turatheka tugeturulira ndu ni ndire expect atia twathie kwina handu he na ndu maracemania kwina ta conference tonio na hakini si yakwa ri uhoro wa kuridia iri na kurikaina ri ndingi we ngurie we ri kai we bona muri eri kwari kotesi ya giyo ndu acha reke nguire ona ngi so handu morie kai andu ara mama hingicire makiuma kesha ri kai mundu so akire wa tongoretie kesha muthenyo cio akire wa ririre na ndu woire ginya line kesha muthenyo cio agikwira agikwira tu hitukira hai tu joy jacket ku tware wa ingira kurugucio riu kingira ngari mugithie tugithie tugitinda tugibito twatinda ri na ni wega mundu emenyere tukiambia riu ni twari ni twatinda kou Thompson Falls ni gwakinya 5 ni gwakinya 6 rikirwo riu ri ni tumire tugethe na handu tungiria na ha haria twathie tugiikara ri tugiikara thaa imwe na nuthu igikinya tukirwo riu haha tondu reke tuthie handu hangi nigetha twibanga tuti ona tutiroria ni ta irimu tutiroria tugithie handu hangi tukikirirwo kanyama na niä ndirä må ikaru wega ndä kaba kwaria ma ndaä må ikaru å ru kä må huko anake aingä matikoragwo kä ndå niä reke ngwä re ngå gä kinya ta thaa ithano cio tukå ciana ici må tireciria kana nä ikå inå ka niä ndakwä ranga nä ta gåkawarä nginini ya må themba å rä kå caitani arohotwo aya rä må ndå ra wendaga gå tå rakå rumä te kubabu no ngä muona rä u gå kinya ta thaa ithano må rata witå rä agä nä oire nginya rumu agä tå ra rä u rä ndona gwatuka na ngari ä no ndirä ona terä ra matawa mega koguo rä u ndå rä a tå ngä ka rä tå kå rara å gå kå nä oire rumu na thiä na banga abanga rä we nä abangire rumu yake na nä abangä ra itekå menya niä må rata ta å cio ingä kä mwenda ä karä må ndå mwega atä å cio agakä ona ngaira maitho arä a wä nao haha gå tirä å kinyä tie mä aka ikå mi na ä nana hau na hau nä hambia gå thå ka we nä wona nä å reciria nä må rata mwega no arä a å reheirwo haha gå tirä å kinyä tie mä aka iti korwo nä kä mama koguo na wä tikia andå nä ngoma rä ndå ngä etherwo å rä a må gima å rä a å ramenya atä gå tirä må ndå å ngä må ria å retherwo ciana nä getha rä rä nä njä ra ya kå ninwo tondå må ndå nä amenyaga wä na kä ndå rä u rä rumu nä yakomborwo rumu nä yakomborwo rumu yakomborwo rä niä ndikå menya na ngaru rä mwe må nä å rä a andå akathoreki maugaga nä wä hia wakwa ithuä twagä rä må ndå akeriga hau nä wana wakwa nä wana wakwa må nene mana kwaga hakiri niä må rata witå agä comoka nä twarä a nä arä ha mbiru ciothe agä comoka tå tikå muona twakinya ta thaa mwanja tå kä rigwo atä må rata witå kathire nakå rä u we nä watigwo na mori igä rä ni na ihithi må rä a nä ciana no nä ciana ng'ima tondå ona
mana me agikiri ke form 4 ah ni kimuru kiega ni eh ni mudu munene ni kwani mu no ni kiana ndugale banyita no mudu ne heke duona na gikini kyo kirageria kuninwo tuna nyita niko kirageria kuninwo thini worata agithie tukiuria ndo amukabatiri ri riu ri guthiri ata na mathan magukomane makinyire ri to riu ri ni my thoughts ni guthi na murata wako to ikome na nyia mai kome rumu ne tukome mweno uyu thimo ni mteja rumu ni no kuringarika ndarahingura ndai karate ndarahingura riu ukwirwa atia thiei mugaikome buru itore ndakuyohoro wa video ndakuyohoro wa ngoro ndugata ya ngai ndi ukiruba kanyamwira re kiuga buku guwe gicayaga ndakuyo moko mako na iguru kusukiri ngabo odwe ni we kunyitirira andu aku riu ri guguthi atia ni tu guthie ni umuko ingira rumu ehe no ngai ni andeithitie muno bethe kuondoka kungikuori muno kwega ni tuguthi we mundu ucio ekometa rumu ino ingi we ena ona tiromire tuthiganitie we guthi to ni mukawa munene ri aguthi mwena uri ungi na twaringaringa ndarahingura no ndugeciria ndaraigua kiria kirarorwo ni riri kande no ri ni ironeke kigia na favor riu ri Tiano, sir, Tiano, sir. Hey, Oka, Oka, Leule, Leule, all the Motiga, I can mock you, you know. Eh, that's why you get. Now, that's why you get it. No, go get a good Okura, Oma, Nagai, Nika, India, they did it. She and I should dash it, Kadiria, the Gisia, Lydia. Is there any more than any mono? Nadia, no, you get a little Hawa guy. Tondu ni kwaria makugitondu ni ona wadrogu ndi mudru mena hindu dai muri. Ede mwaki wa kiroro iguru. Ni ni ukuigua tiriri, ini atia. Ini atia nguigua. Warora tutenderete ri. Ai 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 ai. Akiri twana na reke nguire. Ndakwira ngoma da riu koma uria twahunjagirio wahunjagirio wi munini ati wi na hia. Gutire ngoma tozio. Gutire ngoma wi na hia takoragwo na hia. Ngoma kwe muthaka ni oi gwihaka makeup. Ngoma ni oi gwikira thuti na taita ino njikirite. Koguo we uretha ngoma wi na hia. Ati ngoma muhunyuku. Ati ngoma muhunyuku. Ati ngoma ti mundu wi na giko. Ati wi ci gwaza ndu we wona uko street ni acio me giko ri. Acio na gutire tiga kwa ta kwa ni ngoma na matire ngoma makoragwo me na cio ingi. Ngoma ikoragwo na ndu ari urona ngoma ni okaga na thiye ni tucoke haria riu ri mukoma ciana icio ndu ndaciaririe muno twaikarire thi tukiaria ngimera riu ri mwina future mwina future maundu maria murenda gwika ni ndu murarikire cukuru koguo ni ndaciaririe ciana nyue koma I mwina uyu na ni ngome uyu ungi o gwakira koguo ngera wethi kuigwa halo ukauga shut up kira eh nyamaza kabisa ndo ni ukuigwa na reke ngwire andu aingi nginya no menya kwanja menya atiriri ndu kwanja riu mundu ukomete uguo meciria maku no ukwenda gucuthia no kana makomete na reke ngwire tiga ukorirwo ngai akuiguire tha tondu nginya giko gia sex muno muno gitikoragwo kianda ngiamba kihiriria haha meciria no ngira meciria maku muno ukihota gucontrol meciria maku no ukihota gucontrol desires ciaku ngugi no tondu kindu kia kininaga andu arume na atumia kindu kia mbere ni your sexual desires sexual desires icio ona ikorwo honokete atia nigi urona ati ni urahaka maguta ugatwara twara tondu ri kindu kirakwira hu riu ri ta botu soso tori ke story do tugi atiriri riu ri mundu gwakire kai ni andeithirie muno na ngai akinjiguira tha muno ngugi tondu ni gwakire na ilimo kirimo tondu no ndiitie kirimo hindi iyo no tugucoka tuthie tua ya kundu kungi no riu tondu ni nda qualify hau ri riu tutikurara hindi riu njuri atiriri rucini ni oka kumurora wega wega thamba ngugi andu ni uru ngugi andu ngugi mundu ni arurage ni akoragwo nao rucini gukira wega muno na kwenda kumenya muraire atia wanu gukira mbere no intention yake from the word go intention yake from the word go ni uthie wehie tuiritu tou wa mbere kindu kia mbere uthukie record yaku kwa ngai urukie record yaku kanitha wake aria ciari acio mamenya na mwinao forithi ungiuka kundora njera ini citu saibon kibari wongira gwetha ungiuka ukauga atiriri mwina saibon kiwe gwetha
ona ti ati kuge niye kiaria mani ododa ina ti dada ti aiki sasa ato no no eh mogiu gatia mwana kio yo ni mwana tai na mahiti ni ujeria ko ujera eh mwana tai na mahiti yare kei to iguero gano eh hedi odio pasta to ruona ndi ngi athari yo ngihuja giria kuria nda ko igua ni uhoro wa mani hari unyitani wa kia hinya ngai yaro to iguaga ngai yaro to ri ri na mugikinuka muthenya ungitukinuka na ngugire ke nguire urimu ni muru stayed for long itagwe siria undocio wabangitwa atia tamakati ngai tu tutegoragira mitego ona wendo na ginya thiku ici mundu angeda gukuruda tha ici aragucetororo kaundu kanini tamakangu githa reke ngu darucio wakoro we finished ina jera ini citu twahanaga uhi eh ingiaco kire gukorwo ni Simon Kive eh uigwe ngiwa tiri nie hakwa ngiaria ma Simon nie ti undu ndabakite ngai ngai yaro tuigwa giratha arata ti arata ni wega mundu eroragire andu ari witaga arata wi roraga muno fio ni acio witaga arata ni acio muri thini wa WhatsApp group ye wemwe koro hindi ndakwira hindi yo tutiga mandi koma uga thini wa thaburia tiriri ngai niwe ututegurire mutego wa mututegi ta makandu thini wa arata 10 ngugi arata atandatu makorogo mari agugutegera mitego tiga reke ngwire thini wa muturire wa mundu ndorete andu aria genuine ri ngugi makenaga ugithie na mbere no kigacira mundu wa mbere ni muciari waku mundu uri ukenaga genuine ri actually 70% ya brothers na sisters matikenaga matikenaga ugigacira kumakira eh matikenaga arata ona maguthi ukire 70% moragia mangi benefit atia kana mangi kuguithia atia na kiuziraga mundu thini wa arata aria ungihokera guthie handu nao guthie siri pova nao ku he thiri ciaku uko ni ukiritie arata atatu uthiete muno ngugi mundu ungimenya maundu maku mundu ungimenya mutekwaraniria na mutumia waku uko ni ukiritie andu atatu we umenye ni ri kitarekire atiriri hena mundu riga uranjirugano na ne ukagutuhe ri ati amenye kire ni areko hiki Saturday ni wengi amenye kana ko hiki murata wake muiritu ri akimwita gwake amwita gwake ri agiuka na njamba agitiga mahingira uria aretwo uria mareko hiki wakora muritu ra mureko hiki nake bena na jabaru murio gwika atia hihi no muteire no muteire no nagiri gukuiguithia ni murata let me tell you riria riothe urathie kugacira we uratuigua ugikona kwanza mundu wa gukuhikia tondu airetu ange ahari no urimo wao oriria wona kanda njega mundu mwega ndo bakwo ni urata kwanza uronia na ndukauga ati tongania ni ahikite ati no ndimuonia ati ndari na thina ii pengine kwake kimemuraba ta riu ri aya ni ndiguthi ndiragutinia hena mundu wiraga guikaroro hau uguo akiuga best yake ri ni ahikite na akiona muthuri we ona muthuri ri ona best yenu ni uramanyitithania no riu ri mwanake amanyithania nake ri ni ara support muiretu uyu muno uyu akaigua uru Noe muiretu uyu mutumia wa muhiku araiguithirie uri urahiki urahikagio ni aramuiguithia nginya maratigana na uyu aramutigithikania na uyu ungi na we na muthuri tondu riri andu aria mundu aciragia maguthiurukiirie makwendagira ati ni make no gisucceed mutiri let me tell kejaririe andu aya ni andu anini muno mangikena ukigacira na andu a mbere ni aciari aku na nikio njiraga mundu tigaciari atagikorwo na ngoma ngwethe aria me ngoma uria aciari me ngoma percent nene ya aciari nyina wa mundu na ithe wa mundu ngugi ni andu aria makenagira kirathimo giaku ona gukiri mundu uhikitio ni mundu rumi otakenaga ukigacira gukiri mutumia uhoyaga ngai muthuri wake ndakagie ngari tondu onaga no banire ngari ne ugai ukariganirwo giko kiugire kiumbani kiumbanaga nginya na ikonia ona gikimea nginya ati ni urahoera muthuri waku ndaga succeed ati tondu nona a succeed ni akwanjia kumbana andu aria mendagira mundu ngugi wega ta riu mundu ta ucio ri na rimwe mundu ni aikaraga uguo kamaroro tu hekarwimbo kainitwo ni kanda ya ni muthuri wahurukire wetagwo ria auga ati ngai baba ndeithagia kumenya arata kwa ndeithagia kumenya aria mana nderira aria mehumbaga nguo igarie ndika mamenye na twacemania mananagia no ngwendete atiriri kai Samson ugaga akurirwo maitho ni a Filisti ni kiri endete ni wendo alafu niona kiria wendete kiu nikio kiu nikio kihuthika nikio arata mamenya mahuthika gukuria na mundu ategagwo na kiria bege be ategagwo na kiria endete na tobe ari munake mundu ategagwo na kiria arume mendete ki aiki na johi na nyama arume mendete handu women
makenda mani tondu mundu ategagirwo diru ini utegagirwo diru ini uhenagiririo na diru wa kuhenerio na diru ono wi wahari ya mbere anake hari ya mbere mwanake angioneka iyo twi iyo ndumetaga njata papa cia ngai ungioneka star yaku ni anjia kuraise ni gutuika superstar ni gutuika celeb kugia mundu akuiguire wiru mwanake kindu kia mbere kirate wonakyo no mudada ona kahari ah kahari ni uhoro wake ni ucio ni muthiru ni ategirwo na kigwa etogethie iyo ndungi atageto baita igana kahari ni gukira okirite no mandiko mauga atiriri mundu muthingu agwa maita mugwa o ni agwita maita mugwa jara magathira ha wati kero atigetie riu mundu ategagwo na ni dikua de mwega no ni dane kola incidences injuru muno na mundu hari notion andu mauga that yama ate you attract who you are it's a lie ate ngugi tondu we ndungiruma nguire nguinde gikuruma na gukuruma ndukana hitukire he nguyu atire nie ma tondu ndi mwega ndi muhonoku nie ndingiruma ngui uhitukiro haha tondu ndingimiruma ndinginuma hena mwanake uranyandikagira message akanjira atiriri ate matungani na pastor munene muno guku bururi-ini matungana ari agithia kiguriro nyama aguriro nyama ukari uyo kiguriro nyama weciragia atia aicoka akiria aicoka agithoka nyambu ga guikurukia amenya raikurukio ri ati aikurukia tondu kanjambu ge kumucenjeria riera ri akiringwo mbuti amuri ndigwe karugano rou ndugeke ndugatumukirie ndigwe karugano rou tondu rugano rou mundu wikite rugano rou aringirwo ta kuhite riu ndugathie raini iyo ngugi riu protect our society ndenda gukwira atiriri thiku ici tira mundu ati uretwo ni murataguo ati uthiu gakome gwake mundu arore muno no hoe ngai ona ni mbonu rein tu ni kandeo ohoe ngai arata ni ngugia ngai umuthi ni wakwi muthenya wakwi iturura ndakiririkana nie o hindi iyo that was the same time 2009 au 2010 anga hindi iyo ni rori ari ihinda riakwa riakoma kunyarira meri point yo pirato kunyarira nie ngicemanitie na muiritu o hindi iyo atukanjia guthie cai na ni murata watuma tucemanie murata uyu ri ni ahikanitie muiritu twacemania ri murata gatuma tucemanie handu riu ri muiritu nake akona ngakanero tijo tiga no mbeca itari ri tijuru ni no igia ki tiga no kuhunyuka ri ungimehe ndawa cia njoka ri ikio gitwero na ndawa cia njoka munyuke guoya ri ni atuika kana ni aita guoya murata riri amenyire nie ite kumenya ati ni turaria no yakiri atia akorie muitu ucio kimeleke ngwire mburu emutumia na ciana cigana igiri na ciana igiri no yo egukunyarira anyariraga iritu othe uguo anyariraga iritu othe uguo kuguo what you are going to do mu block kundu guothe nie ka mundu handu twacemanagia ri ngi block kundu guothe ngugi na mundu waruta wira ucio ni murata murata uigite to niona to kumira ndukiumira ngukigia mucie na mundu ni amoni atiriri nie de serious ni muci ndenda kugia kuguo what happened mundu uyu akini block kundu guothe no ngai na account ndio yari account muthe bori ku Facebook kuguo muthenya uria ndathire ruracio ndekira status hedo Facebook cia kori ucioka ndekira ri akindumira message kayo ta haikanitie ngimwira we mungwethe undu kanjaririe ndie na kou ndie twena kabisa wanjuria ki ithe twandigire ngitura ngwethaga akinjira ihi ngania ri niwe wanjirire nie ati ni wahikanitie na akinjira ngu avoid ngimwira nie tiga kuhikania ona zeyuni ni itura nduranjuthiria ndie ndathie ndurite ndihokete ngai ni ngona itura itheru ni ngona itura itheru na akimaka muno na reke ngwire uhoro ucio ugithukanio uhoro wari very serious ugithuka ni murata we tature we arata mana kuoni atia andu aya ndireta kumaririe ndimeri atiriri uhoro uria ngai arathia gukinyukithagia ri noguo mundu athia akinyihagia arata wagia mucie miaka itatu na ya mbere nyihia amba weheria arata tondu kirikia gwaku ki hau gatagatĩ ka andũ acio na ũngĩenda kũmenya mũrata mwega nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wothe ngũgĩ na ngoro theru ũkwendagĩra wega na mũndũ ũkwendagĩra wega ngũgĩ ndũrigagwo nĩ wonaga hetwo red flags tũkwĩraga tondũ nginya red flags itikoragwo wendo-inĩ
red flags ni cikoragwo nginya kindu gitagwo urata-ini wa kawaida. Red flags ti wendo-ini ati wendo mauga atiriri ati red flags ni riona red flags. Led flag iria wagire kwihuga muno thini wa ni ciarata ni ciarata kuma wathie gafri arata cio makwendaga niki ngugitironire mundu ati muikarite nake mwina miaka iri mutari mwaraniria no ne enda gukongera groupu ini yake ya ruracio kana yundu ndoi ka nginya ni wakuire we muonana nake thutha we muonana nake just the other day kumuonana muriga ine miaka iri ona ti gukuona kuona ni namba yaku one nayo agwikira groupu ini ya ruracio akora we groupu ini yake ya ruracio we groupu ini yake ya undu fulani ukoria tire what kind of a friend uyu aturaga ku uyu nginya utari wa ndumira ka bible verse uyu nginya utari wa ngeithia kugu andu aya kitu kiapere murata wape urore mundu ukwendagira wega na takwira hari andu aria thate ngugi maguthiurukirie tari wirore murarutie kuria kwa nyuna promito ndugecire ni andu the itura marahura ruhi kwina ndangi maraharwo kuharwo mara bi nyitetwo ni ruharo kai magi kungithio guatia kari o kara tukire wa devoska eh kara ndimwa eh ithiwe kana ukiwa ndo bakiga atiriri nyumba ihiga nikire yago eh ni ni mariri ana ona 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 makao ya ihiga gutiru ndo mahana gutiru ndo marahana ona ithiwe tukoma cia ndo na no tuona gatoro nyumba ihiga you know these people mudu arore ni acio ngugi no hoye ngai ni acio maguthiurukiria ucoke oro uria miaka irathie mudu no gwanyiaga ukinyihanyihagia rata tondu andu acio mudu etaga rata Samson ngugi Samson ariirwo na Delila ni atua ni amwendete nduiria mucio gwathiri ate nigetha Samson ya umbure ni uraitai na matha gaji Samson gwathiri atiriri ngugi riria tondu Samson opetwo ni ngai gitumi njata ya Samson yari ya kunina Filisti yake yari ya mbara riria andu aya magire undu ngima nga mwathani endete mbara etagwo muru ibara wa undu tewe tondu testament ri nikio rehire Jesu Kristo na nikio mundu arugamirie Joshua riwa abe arwe riu ngai erorage arugukirwo orage andu hindi iyo tari ngai ati waitheru nikio Jesu okire riu hindi iyo nawe Filisti tondu ni magiite Aisiraeli muno ri ngai agituma kugie mwana na mwana ureke ngwire na reke ngwire ndeto ino ino andu aya mara ndeto ino ni nikio nyona mundu ena na ciana ithatu cia athuri ma different tu ngamuhoera tu kaya muiguire tondu he kiundu gitamenyeka uria kihana riu Samson riu mundu tiwega kugia ciana cia athuri different kungihotekeka tiwega ona ngo ni mwahitani na mungwethe thiu mwethe akuhembe guthie ii apo igane na ciana cia ugiigo cia muthuri umwe ni wega no riu ikoo ni wagiire kana ni wagite kana ni wona mundu wa gukuhikia ni mukuongerera kangiri to ni wega ningi wahikio ni mundu ri hihi mugie mwana tigai gut te utindo thiurukitie mundu kamatite ukira gi uthia we goalkeeper no kamata mwena gi au no thithi ni araita ya tuhu ii thi mugie ako ni mwendete riu ri Samson ri riria agire njira ingi arehirwo muhiki uyu na mahitia no ririkane nikio ndakwira ndwagaga mundu na kindu kingi ungirora kia murata wama ni mundu uria utagukenagira ugithie uruini ngugi ingituika ati o handu twacemania nawe o show ugiuka wina ihiga rieru wina ria nyaigi rita riri ngi ni ria naeni riri ringi ni kimaramu ati wira wakwa no gukwira ai rita riri ni wageria mani rita riri ni wageria muthuri wi tops muthuri ukoragwo iguru ucio ti murata ucio ni Delila ungi tondu mundu ugwitwo Samson ri ni eragwo ni nyina na ithe Samson tondu ndakwira akorwo hari andu mendagira mundu wega na riria twanjia gucarinjwo ni aciari itu tiga guthiĩ gacera kau ri andu aingi ni kurega marega ni kurega ture uga tuarika riaku Samson ri akirwo tigana na mundu ucio Samson nii ngwiciria ndanda ino ri Delila ri ni ekite training ya wendo he undu yekaga ginya microphone yo na nieka testing mic testing ino ginya testi mudu ni kadeno maundu maingi muno na muthenya wa mwisho ni getha Samson e ubure ri eri rwa tiriri na nikyo jira gatumia mukahwagira thuri anyu tondu muthuri kwe maundu angionio we utari wa muonia airanire miatu yanyu yothe ndakwirire muthuri he maundu angionio eruru mutumia waku amwite funda nyau aheane ũhoro arume mutu na hĩndĩ ĩyo muthuri ũcio araumana timu
timu kwetha wana ku ni wakanitha haria mbere atokoragia haria mbere ni uri onio ku ni weka mukamahoyagira riu ri rige Samson onirio wendo akionio wendo ri muthe ya mucio ndirira muthi ati ni warega ku njira haria hinya waku ukoragwo ni no gukua gukua ni ndikendo horo waku ni ni wanjuraga mundu uyu akihenereria nginya akiuga no areciria atiri mundu mukuhiririe ri niwe ukumu onewe ehau nigetha amuteithie na amukurie no ni eumbura jeraga ndu aya atiri viri imwe cia maundu makuri kwa nacio kwi maundu ngugi ma wana ikora namo wagire gukua namo ona aria mokaga guku ndimeraga atumia acio tigai kumburanagia mothe mathuri anyu tirikana gona hindi imwe wonete wega he muthuri ucio amenye kumia ngienda tuigue ciothe uramurutania kumurutania atingiririe miaka kenda ngugi kiguo guo guo ugika atia kaigano ae atiamenyaga atiamenyaga uikirite no kiuma maundu macio ndwagirire mamwe kuwa namo riu arataya ukoraga atiri mundu ni athie ngugi ngirikia ngwire thiini wa uratora uragia naguo ri koragwo na levels cia arata kuri murata wagire gukuhurira ngugi how are you doing ona uko wi kioro kiharugu mwire I am very fine tondu mundu ucio akoya kiu wa mwira kiu nikio akoya gukunina haria utigarite kwi mundu haha ona iko yani ni ta ku video cia ku na information ya marenda kuigua ukamenya nginya muthuri waku ni aromba na nie di dikoragwo haha ukambindira ati andu mobane na ona ndaga kuga no mareka atia ona cio mana ndite hoitu ura merite ni ye ona tinie dirare ho ona thaici turari na he wi rubu I thaici ona ni ahoria ta kaigwe ndo ici to nginya uthi ukiraga atumia ati riu muthuri waku arekire muthuri waku ndiraigwa na nikio wonaga andu ahia ngindi menyaga ni ta roho wa ngoma agiwa tini muthuri wakwa ndiwe hikima mwetagira ki onake ni ndaguthie gucitueria katere galeri hena mudu mutumia wiriga kunyarikira message ati maragi na ratake akimero na muthuri wake obanite akimurata wake akimura ndangikara ku no ni mire wake mutumia ucio ouma murata wake akikira muthuri uyu Leo ikara go abura ni bidie boje. Leo ni leo mutumio ni waturo mpango wa kando wake. Na tumia ni turamerira na ringi marauga ni turamera uru. Mundu ni acirie tu utanauma. Utanauma gwaku ri ati to ni urahirwo ndeto cia murume gwe. Na njuragia atiriri mundu arakuhe ndeto cia muthuri waku akurute gwaku nigetha akuhikie. Arakuhe nigetha na ugaciethikiriria na uga comfort. We wituririe akorwo ni uraigwa no ugota tondu imwe akorwo wina grace ya gutuiria we mithuri ingi ona ithuaro meno ikirio mingwethe no reke ngwe na ndu anie ndimahenagia ni wona muthuri utekorire hega stage akamurugireire especially ringi are very broke no menda kwirire uthingu na thina ni ciekaga atia ni turanaga ni twaranaga ringi muthuri waku mukikania are wa kanitha haria mbere are mundu mwega muno niu nianjia kugia mbia umenye nginya friends ni anjia gwika atia gucenjia ni anjia gucenjia na kwanza acemania nacio mamwira ukoraga ati uria maracemania magithie golden palm ati hena kahoa hena ihoa hena ihoa ithe ndiagurire heka mugambo keraga muthuri ngari ndiendaga uthie hau mbere uguo ri mt tu itene kaingi taru ni ukuboeka muno yako ngithie ri ni ukora speaker ndure ku taru yaku thia ngakora ma microphone ngathie ngakora ngahinde we ngaka akamuma ngagwetha makorobia ena mitina ya makorobia au hau gite-ini yake ari hau mbere hau ngari-ini no he andu gakinya level ati riu ngari yaku na ndingi igwo indo ta icio riu ngari iyo ri na arata aku ri ni mambagia ku demand kindu riu mutumia unawe mwagie kana muthuri uyu oro riria wathii ungira tu indo twaku ukene riu nirio wanjia kugwikirwo ngoma ati uthie nginya kumukora ku wira-ini na murata uyu uragwikira ngoma ci ndaragwikira nigetha muikare thi muteithanie enda o kuona kihiko giaku gibicirika arenda kuona tu haria hatigarite ngugi hagithira ni itagiri mundu ona umwe ni nginya my brother ni nginya my sister ni nginya mundu witu ona umwe wa muci ni gutiri mundu ungituika muthigari wa gwakwa ni mutumia wakwa God forbid ona ko nwe bitu tiga ukakunjira ni kio buo ni tiga kunjira lekereria ngemenyera I will know how to deal with my problem no ri waya nginya nio maratumana ithio to ode to jira jeyo gasetro gasetro ni mutire muire tu asetire akanda magibanga majia kwenda na kina murata gatendeke ngwire ni atu seti kiari na ona mundu takiari na makorofia make ni atu seti kiari tuone ukamwira urenda makorofia macio uthie tuone kana ni faithful tuone
Mwiritu na yathiere akora uri urena ni ruri ni marisafi. Ai dagitiga. No ria mena ke ri ano. Ora taranyithania. Wena we kirimu giki ri wauga ate mundu waku athia gathimu. Nagetuka. Nake uyu uri areherwo ri. Ona nake no mariki. No marisafi. Mwiritu ucio atigirwo ki waje wiki. Ura watumitwa ka agathime. Ni wa ikirio. Kugo mundu agie na ugi ni ama muthiurukeirie. Na ngugithiki na kuga atiriri maundu mari wenda guteithika muturireini ri rimwe ngai atumago uteithio ni strangers gukira ndu arewe ciege no magute actually ono ndireri andu angete ngeta kumenya rataku na ndu aria mugiteithania ri onawe withime ri ndukarore phone book rora kindu gitagwo chronologs no kuhurite no ni missed call ya ukorire no urahurire ucoke uthi kindu gitagwo whatsapp messages ti phone book tigana na nabaga ni korogona na baya minister wako agona murato wako athire kuna agoyo niwe mwene ki those are not friends murato waku ni mundu uri ngugi ungi no kwiraga ma na uko ni guteithika in life ngai atumagira nginya strangers taru ni ngugi ona ndu mauga ni tuhanaine ni ndi gucira ona ona kwanyua na gwito ni cikwanirie gwito ni na rumoro otho athuri to twangiugira no no magithiaga. No in life mudu agie na uge ukioya ndukanakirie ni ngwira ndu aya we US kana we UK ndukanakirie best friend eri adu aige muturiyo wagire kumenya adu aige ni kumenya na muko muni adu mwaragia not yarata not yarata you are right no rutaga level adu mwaragia ukamaingiria taru uria ungithie taru mukawo golden family twathi hare no wanaga atiriri kitchen herago usingie jikoni singie jikoni heki wega githunguiko gikendikito authorized staffs only no strangers no no idolas no idolas ti mudu wothe theini wa muturira waku nawe ri ni wagire ukona rumu irio heya gandu taru ha tuikarite ri ha ti mudu tangiuka kinya idola ni aguka no kuingira kuria muka mathabu ine mabia kuingira andu angi marekere ni nda kuona kiria mwendetie era kuona muraruga ati ngukwi no muguraga ku even in life that is how it should be especially mudu raigwa ni waingira maisha ini ringi makihikoini tondu mici mingi ngugi ithukagio ni arata no nginya rume mathukana githe kuri mathukana gi arata tondu nie ndakuona na kamundu ri na riu kamundu kauke to mundu tu ni twiranaga ndathi ndakora ngugi ri mena kandaitagwo buru na ndino ne ri njuru ndiona tere tere aje konabi nie mwenyewe nie ndirakwira ri nie ndikire murata wako no ndikumugweta na nyora na karaka ri tia kubugweta murata ucio twanirwo tondu ana ndehera ni na ndukuru makanyamu ai ndi muhono kwi ana ndehera we kaji atiri ha na reke kwire andu ale ara taitwa ngiri tondu menye okuria mathiaga ni wega utwanage na andu mathiaga kuri othiaga tondu okuria mathiaga guthiaga guo ona ndiramwira atiri ni gwaka ndiraka kanitha agajira atiri ni thaici ndiri na mbia ngamwira riu ri he kaundu kandengeretie ndi na ngiri ithano kuri thimiti na ndehe bundi uri uka guthondeka agajira ndiri na mbia no akanjira rucio atiri ni ona rumu ri ni niĩ ndirakurihira ukarigwo ati ngome ĩno ri na ngiri ithano ni aranyumire ri arenda kundihira rumu na njĩra atĩrĩrĩ na ndũkamakia nĩ budget ya mũndũ ũcio ĩkũrũgamĩrĩra ningĩ mũndũ ũcio aragwĩka ũguo tondũ he kĩndũ wenda kũhũthĩrwo nĩ ngoma nĩgetha akũnine thĩinĩ waku thank you tũkinyie hau ũguo ona hau nĩ tũkambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ next time we are going to start from there atĩ nĩ wega wĩmenyerere arata aku na kĩrĩa gĩkũrĩaga nĩ mũthũri wĩigire kĩrĩa ũnguo-inĩ ciaku kĩrĩa ũnguo-inĩ ciaku na ngai akĩenda gũkũrathima rĩ nĩ ahũthagĩrwo andũ me hakuhĩ nawe na ngoma akĩenda gũkũnyarira ndathi yaku nene ohau ethago handu andu cio mehau akwi nawe makahuthiro kuguo ni wega wono gukira muthenyo kawe ya ngai aguteithie andu cio maguthiurukirie ngugire ndukane kore hau ndekorie ni tiga ni ngai wa honokirie ngugi ni ni koragwo njonyonete ndigo ti ndangithuthuria muno ni ngai wa kuhonokirie ari ni tuaragira cira ni njitikitio ngai
Gorako erire irio ngai. Andiko mauga mundu wa meciria matheru maundu mothe ni matheru no mundu wa meciria mahotomu. Uti undu mwega akio. No to anasemania na maundu. Maundu mekuo. Onaye tungimoria maundu mare manonio ni andu are mana iga hakuwe na. Ne mundu ni manage expectation ici andu are maguthirukei. Manage the expectations of people that are surrounding you. Todo andu amwe onora umarakaragira. We niwe wa maitha kwira tiri. We niwe murata kuri no ti arata kuri we. Kiu nikyo kiugo kiria tukurikia nakio. Ati mundu ucio koragwo murata wa gite kia mbere ri. We ni woko muthire gite. We ha maisha inde makuona tiga kia mbere na gia keri. Ni ona dukoragwo gite to ni ari andu angi mari ite. Ona mora monaga thimu yaku magwate ah ene buru no gutugia ratugia na yundu ya ciake cia kanitha na kene na mathimiti hau uguo ni maniki arato ni ona no we umatindagirira ukamagia ugiciragia niki ni arataku kugu mundu ni arore ni acio mathirukire sako the sako ndio ina sako no ngai akuthe no ngiona acio matirahuthirwa ri hoya ngai umire mwathani rest rangers out of nowhere ndehera andu toria juthufu aheirwo athiria gituo gwa potifaru mundu munene atetwo ni andu ao ngai no akurehere strangers na iguteithie na iteithie muturire waku riu ngirikia ngugire nie no ndiraka no ndiraka haria na unjitikirie njarie na andu aya hujagiria haria kanitha itu itagwo Jesus Elevation Center na hujagiria haria Ruiru bypass na twagire handu riu ni turathondeka office na ndo ingi ni mwendaga kunyona tene ni ndakwire ni kawaida yakwa ndionagira andu mikawa atai thank God every Wednesday ni nyonaga andu na mundu ikoye online ende kunjariria issues icia mucii kana maundu maria ungenda tuhoe na riu ni hindi turathire twambe turikie twake cioro njega na bafu nigetha ndu na magiuka mahoya motuku no ukena tukuo warikia kuhoya withambe rucini uthie wira riu ni hindi turathi na mbere na project kau na kuri mundu uiguaga Pastor Buru you have been a blessing no nyende gutuika kirathi mungititikiria no ndime mahe namba yaku no ndime mahe namba yaku wa mbere social media ni ndegwa Buru ndu guothe namba yako ni 0721151740 iko ni ritwa Dan Kandegwa ungetha nginya kunjaririe thiini wa WhatsApp unyandikire namba iyo uu ni ndirabatara andu mahe thimiti ni ndirabatara andu mahe mabati mahe mirango mahe cioro ni ndirona cioro iria ni ndirabatara cawa wahota gå ka må thenya å mwe ngågä å ke we nä å kå rara kuu mahoya twä kä re cawa hau nä getha andå magoka kanitha no magakenaga nä mokana hakorwo maguta ähä niä ndikä ragia maguta haha na moko na maguru ndingä kä ria nona haha ona maru ndingä kå haka no ngå heire må ndå å ndå nä njå ä tondå nä njå ä atä rä ngå rie ngå gä na ngå gä niä ndingä tigä ra ngä kå ria å guo nawe onae nä getha må rå rage tarä u we tondå å kä rä o tarä u å kä rä o nä kä ongo rä nyuaga ndawa ĩgathiä må twe aca ä thiaga ndathiaga na nä na ndä ndawa na ndä rä hakiri ä kä honia må twe maguta ma ngai nä mo matangä menya kå ingä ra ona inyuä ä gä agai hakiri agä korwo ndawa ngå gä å gä turwo nä kå gå rå rä atä nä kä ara kä ibu å nyuaga å nyuaga ä gathiä nda ä gathiä ndawa na ndä rä hakiri na ndä na roho må theru ä gathiä kä ara ä kahonia ona ä kora må ndå e må rwaru igego anyuaga ti ambe thiä hau igegona tikå igä ra igå rwa igego ikagä ra nda ä kauma system ä kamä ruta nda meciria makamä ruta nda makamä cokia hau igego-inä nä hena kä ronda kana ona guoko kå rä ndawa ä nyuagwo na guoko atä nä rwaru guoko rä u ndä renyuä ra ndawa haha ona ndå thecagwo haha å koraga wä na thä na wa guo na å rathecwo na guoko gä thå rai kaä maguta ma ngai na nä ma ngai na maraiga å horo atä ngai nä we wä na hinya na ngai nä we wä na hinya ti ta ndawa ici rä no nginya atä harä a harä a harä o hakå aca ona inyuä rä u å tagäkorwo nä waganu wä naoguo niä ti niä ndauga nä ngå å tagäkorwo wä na roho ngä wa waganu tungatäirie å kå njå raga naya matirä na itherå nä o marereke ithä ndå ronire nginya maroya moko igå rå gu aya må ndå aroya moko na ndå gathekerere å cio ona aya no harä a matarä mona wana kå u makoragwo nä ahake ona nä ahake o rä nä ahake no å rä a gå tarä video må thenya å cio ona rä a tå ramå tungatä ra na ithuä tatungatä ria tåratungatä ra andå rä tå mahe itä ä yo iria ciagä rä ire nä getha må ndagateo nä må thuri tarä u he bata å rä kå ke ngå hake maguta na ngå ä ra ngoma nä ndacingata tanjä ra ngå rie korwo nä wakuo nä akä garagaria å guo tä må ndå å ngä kena å horo å cio no må cokie aca no må cokie å cio no tå kä hoe mwene tondå mwene å cio ndaramenyaga macokiei nä macokio nä acokio tondå onakorwo nä wakwa ndingä cokia nä tå gå ciranga
noru atnao magie na uge leke magokaga rimwe tukamateithia uteithio ngi ona ti wa maguta ngugi ni wa meshiria mandiko wa teikana ngi ina tumia nyu na uge na nake mutumia mugire akaga muci wake na moko meri na mahoya tina kuhako maguta ni mahoya na no arata cio mera mundu atiri he mundu wina haha he mundu ndirathite kuri we he mundu ndirathite kuri we na arona nginya mara atinda gitari na we ugatengera ona murata cio atana gutengeria kou ri nduthio consort mundu ngi umwire atiri ni he andu ndenda gutwaro to gwakwa ni guthuku wiro acora bataro message ni moka na tukaririe mundu no ko no yona kira kira mugia tiro wakwao ni urimu chua ni urimu arabata kwerio ahoerwo athie ohige na muciurugame ruka ya murathime ndikiro hau ruiro nitukona service every side by the side of twina elijamila ni mwe elijamila asa no kumura ndimwonaga wendo mwito na kene ari turugano ni ari tumaundu ana hitukira na kana hako maguta na ni mundu mwega wa ngai riu ni kucungwenda gucokia ngatho ngwi na ngwire ni ngenaga ni wiro ria muraruta andu a US andu a UK andu aria me Europe yothe team gaf ni andu afata muno okire ki umonaga okiu kinini mahota guthukuma ni merutanagira makagayania nginya maga savu na indo ciao genuinely ngai amarathime na meke wega ku ni ndacokia ngatho ni guko ndi gu tuhore turikiririe mwathani tugucokeria ngatho ni undu wa ihinda riri watuhe thini wa chanu eno ni wega tondu muthi tukwaragiria uhoro wa andu aria mangituma miture itwe irugame kana ithukane na nio metago arata ndahoera uyu urato irorera atuike murata mwega ndagatuike murata wa wiru murata wa ngoronjuru atuike murata unginyitira murata wake mandiko mauga murata aciaragwo hindi ya thina na hindi ya minyamaro na ugatwira tutikana tengerere brothers na sisters yale mekuraihu no tuge na murata wi hakwi thengi ni undu wa gutua ngugi murata witu ona thengi ni undu wa uyu wa online umutwite murata wa chanu ino ya ngugi wa karanja na the Murios family marathime aria marutaga mawira mao marathime no mawira mao aria manyitagira mawira maria mothe turutaga makanyitira ngugi agiakira andu magatunyitira tugitungata makamenyitira project iria ingi manyitagirira ona magateithia andu wao ona oro marathima mongagirire no mathere magie na ithu tuhege ugi wa kumariria na nigetha magie na umenyo no ta uku waku mahe arata aria magirire ona waga kumahe arata ingi mundu age na murata o umwe tu ungimuteithia riria araingira irima kana riria araingira maundu ni moru ona umatue ona ithu tutue arata ega twagucokeria ngatho thina mbere na kurathima chanu eno ona kurathima bururi witu ona mabururi maya andu aku mathire mathi yaku yethera gia kwa na gia kunywa twahoera aria othe maumagarire gutiro no mugacokio bururi we thanduku na gutiro no mugacokio hulichiaini ona gutiro no mwega ugacoka ena crutches ona gutiro no muka dipoto acokio na giconoko ni magacoka mamathite na monete kiria mendaga thini wa toria ngai the murio ona roho mutheru twana twetikia amen. Thank you so much Asante sana. Tukacokia ngatho. Thank you. Tukacokia ngatho tugutigina Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Natureki na Train Africa.
nyina wega tigona gaitigire makonana itongo wa kraja MC mubu wa bale ya marigo ni wega